Nĩ mũciĩ kwa Jumbo Muchiri na Edna Njoki maikaranĩtie kuma mwaka wa 1994 marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. No mwaka umwe muthiru Edna nĩacemanirie na mutino wa barabara ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Mwaka wa last year 2017 July 14 kwa Friday niguo mutumia kwa nyitirwo nĩ mutino wa bara akĩhũrana na ngari ha Uthiru. Rĩu nĩguo ndathire kũmoria nĩkĩ kũrathi na mbere. Rĩu ndona nurses makĩyũthĩrĩria kũu tondũ he gĩcicio kĩnene ũguo makĩyũthĩrĩria ngĩrigwo kaĩ kũrathi atĩa. Nĩguo nurse ũmwe oimire okĩũria kĩrĩa ndamũririe is she dead ũguo tu nĩguo ndamũririe akĩnjĩra ihorera no nĩarĩmwo nĩ gũkĩra. Ngirigwo rĩu manjĩra atĩ na mũndũ ndatigire tũkĩaria nake ngĩrwo na mweterere nĩ ICU aratwarwo akiumekĩrĩtwo vaivu gũkũ guothe ona mũno aringĩke nĩ kũmbaka tondũ mũrarĩ na mũndũ ũcio mwega. Gwa kahinda ka mĩeri 6 marokaga thibitarĩ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkora akĩaria kwĩnyagunyia ona kana hihi ahingũrĩte maitho narĩ one mũthuri wake. Nĩguo twaririe na family tugerie kana megũtũrekereria tutige taito kuu tumurekererie nake tukiinuka muci. Koguo ndonire rĩu ona kũmũtwara kia rĩu ona kuo kũru ngiprefer gũka gũkũ. Nĩguo ndonire rumbu ĩno na tono no ĩtuĩke kĩrĩa ngĩmomora haha ũguo mũrona haha gĩtuĩka mũrango tondũ ndangĩhota kuuma athiĩ na ngari nomo. Koguo no arĩ na ambulance. Koguo nĩgetha ngĩũka na gatanda kau gagĩũka gagĩkĩrehwo nginya gakarehwo hau ũguo. Na nĩnyonete change nene mũno ona arĩa moka gũkũ nĩmonaga it's more better gũkĩra thibitarĩ. Thutha wa Edna kũinũkio gwake nĩabataraga gũtangĩkĩrwo na njĩra ya mwanya. Arĩaga through a feeding tube, irio ũkaruga, meals ciake no nginya cikorwo with a lot of vitamins, protein, carbohydrates inakuwa kidogo. Carbohydrate ikakuwa nini. Ciahĩa biũ ũka-blend na blender. Ngacoka ngamuthimĩra tondũ irio arĩaga 300 ml. Abataraga kũrorwo mahinda mothe na nĩkĩo mũthuriwe amwandĩkĩire arigiti erĩ arĩa mamũtangĩkagĩra. Nĩ services njega iria ciofagwo mũrwaru nĩ nurse mũciĩ. Ĩyo nĩyo home based care. Nĩguo Edna aheo motungata makinyanĩru, family ĩno no nginya ĩgũre indo cia ũrigiti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahinyĩrĩrĩke kĩmbeca. O muthenya abataraga tũtiubu 12 akorwo gũtirĩ na heho, no rĩrĩa kwĩna heho nĩ ngũbatara ona ta 20 o muthenya. Na wiki no nginya njenji ĩno. Haha hothe no mbia hendagwo tondũ kwĩgarũra ũguo niĩ ona ngĩũkĩra ũguo gora list hau tũgũrĩre indo ici twĩna tũndũ tũrigĩrĩ tũnini mũno twĩ haha ngagũra ici diet nĩ ĩno ndawa. Ona gũtuĩka ndamaragĩria nĩ mamwĩkagĩrĩra radio na TV agathikĩrĩria maũndũ marĩa endete atanarwara ĩrĩ njĩra o ĩmwe ya therapy. Ngathiĩ nda accept feel that this is my mom. Ũrĩa twaragia nake as in she was exceptional, one of a kind. Na thaa ici atĩ nĩ wĩikarĩte hau. It's hard to believe. No rĩu all we can do ni kuhoya and have faith ati kila kitu itakuwa tu sawa. Nini niko na thĩna ũrĩa mũnene niĩ tondũ ndietĩkagia in fact nyona ni hakwa nyona atari okorota ndirarota tondũ ona iko nyũmba ndĩagaga tũmathĩna ũguo rĩ no nĩ twendanĩte na mũtumia wakwa. Rĩu ona angĩkĩra mũtumia wakwa ũguo ndamenya onake ndangĩandiganĩirie ndĩna ũma angĩekire the same tondũ hau ũrĩa twakoragwo tũhuana. Wendo mũingĩ ũrĩa family ya Edna ĩmũheaga na njĩra nene nĩguo ũmaheaga mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ mũthenya ũmwe Edna nĩagokĩra na acokerere mũtũrĩre wake wa hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jabi Wanjaũ.